Eda ni amuregire, Turkana ni amuregire, athurirwo ni Kalenjin na Gikuyu. Gikuyu kingi akimuthurithia ta gitamwendete. Niku kinya akinyire akigaruruka mu Gikuyu. Agitusaliti. One akiaba akigata Rigathi wa Gachagua. Uria wathuritwo ni Agikuyu amarugamirire thirikari niyo na amagitagire. Akiehutio. Agikuyu makiona ugwati. Number 2 akierekera nyumba itu. Akivuta andu aitu borithi, akivuta andu aitu jeshi, akivuta andu aitu KRA, akivuta andu aitu Port Authority, andu aitu makiona ugwati. Namba 3 nundu uri urakaritie andu muno ri ni kurehe bara Gikuyu-ini. Makabanga mikora hindi ciothe kwagea na kaundu Gikuyu-ini ri agatuma mikora ikarugamirwo ni borithi ikananga indo cia Gikuyu. Wena wira ucio Ndi naguo tondu riri Kang'ethe supermarket ihuragwo mathaa 3 birithi iri haria mita 100 birithi yuka yarikia kuninwo. Andu acio mikora iri ihuraga andu ni mamionaga video ciekuo me ngari ni cia borithi. Muri tatongoria mwikete atia Gikomu na wira mwikete atia na wira ucio no kwaria tondu ithuĩ tutikire na birithi itu. Agicoka riu kiria gitumite akirakaria andu muno ni kurehe bara kanitha-ini. Mundu yaugaga ni muhonoku okire kanitha-ini athurirwo ni andu a kanitha. Kanitha wa PCA mwikiri agituma mikora ikihura andu thiini wa kanitha. Nginya umuthi ndiri anyitwo ndari ari uhoro ucio. Agituma mikora ikihura andu kanitha-ini Kariobangi. Umuthi uyu mikora yo ndiri anyitwo ndari ari uhoro ucio. Ndeto ire yarakaririe andu muno ri ni birithi ina matharaita ma bomu na nguruneti na tear gas. Kuingira kanitha-ini wa ACK witima muthenya barigici andu makionaga ikahura andu kanitha thiini. Riu ri maundu macio nimo marakaritie andu. Ke watho mwikete atia Riu ri tungika atia twathie ndero icio cia borithi ri kanja ri ndangika undu mukomeni na ruto ri maugire andu acio matikana thitango kwa muria ri makauga na Gikuyu kirarwa na Gikuyu. Riu ngwire atiriri Mwai wa Kibaki gutire mundu ngiamugiriirie angiaugiriirie undu na niguo athondekete bururi Kang'ethe kiria ni umuthi undi na kiri ndathondekire hindi ya Mwai wa Kibaki na still kwa ya thina no era gocha no Kibaki era gocha akarunga. Kibaki niwe warehire M-Pesa, Kibaki niwe warehire boda boda, Kibaki niwe wakire super highway, Kibaki niwe wakire kindu gigwitwo bypasses, Kibaki niwe warehire githomo kia buri. Mundu kindu kiria giothe andu mena kio Kenya riu maratunywo ni thirikari ya Ruto andu mathondekire hindi ya Mwai wa Kibaki. Uhuru wa Kenyatta onokorwo ndakinyire haria Mwai wa Kibaki ariri ndari atuma mikora kuhura andu kanitha-ini. Uhuru wa Kenyatta ri ndari auraga ciana, ndari anyita ciana migwate. Uhuru wa Kenyatta ri ndari akinya handu akamena andu ao akamarumaga micemanio-ini. Riu uyu ri aracokariria andu Kang'ethe ukimenya kiria kiratuma nyumba eno mwerekere. Akathie kundu gwitagwo Mount Elgon akanyita mujumbe witagwo Wanyama akarugama hau akauga andu aya Gikuyu aya tugucokaniria kabira ciothe imang'ethere. Ruto aikarite hau akinya kwaria ri ndangiaria tondu no mutumite mundu ucio witagwo Hassan Omara